Ndawa cia kulevya ni contributed na percent nene muno kurehe mirimu ya meciria. Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire meciria ma andũ aingĩ, amwe mekorete makĩhũkĩra ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kulevya ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia maũndũ marĩa marĩ namo meciria-inĩ. Kwaga gũkorwo andũ matirathiĩ mawĩra, ũndũ ũcio nĩ wongereire andũ mahũthĩre njohi na mahũthĩre kĩrĩa nĩ gũkorwo andũ me mĩciĩ. Ũhoro ũyũ wa ũrebi wacangĩirwo mũno nĩ gũkorwo ndarĩ na depression, ngona atĩ rĩrĩa ndĩranyua nĩ ndĩraigua nĩ ta ndĩragĩa na nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ through. Warĩ wa gwĩtheca, gũkunda ona kana kũgucia rĩmwe, mũndũ agatuĩka wa kũmĩenda ũũ atĩ ndangĩikara atahũthĩrĩte kĩndũ kĩu, kuona mwĩrĩ nĩ ũmenyerete na nĩ ũretia kaingĩ. No nĩ gwakinyire handũ tondũ ndanjirie na ũhoro wa thigara na ngĩcoka ngĩanjia kwĩruta ũhoro wa njohi na bangi rĩrĩa ndarĩ thukuru. Gwakinyire handũ indo icio mwĩrĩ ũkĩmenyera, ona ingĩendire gũtiga tondũ rĩmwe nĩndakĩonaga nĩ cirandwara ũru ndingĩhotire gũtiga. Wauma nyũmba yaku kĩrĩa ũratũngana nakĩo mũrango-inĩ nĩ njohi, ĩgacoka ĩgatuĩka ya raithi tondũ rĩngĩ nĩ kĩmĩko icio ndĩrauga rĩngĩ itukanirio na njohi ĩyo nĩ poison. Mũtino nĩ atĩ ndawa na njohi ici nĩ thumu harĩ mwĩrĩ wa mũndũ na icokaga kũrehe mathĩna mangĩ marĩa macũngagĩrĩria ona ikuũ. Atuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa njohi-inĩ, mũciĩ ũcio ndũrarũgama, gũkagĩa na mathĩna nginya ma school fees. Na nĩkĩo ũrona indo ta suicide cikĩhanĩka, kũragana, haro cia mĩciĩ, ona mĩciĩ ndigano iria ciekuo. Rĩu atongoria a ikĩro mwanya mwanya maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ, makiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya gũciaria cararũkũ na gũcoka magomano-inĩ ma njĩra gwetha nĩ hayatereire mũriha. Nĩ hakinyĩte ihinda tũkorwo tũtekũhitha ciongo citũ tĩri-inĩ, twaranĩrie na tũgerie kuona atĩrĩ nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Nĩ twagire kũrera ciana na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twaragire kũmaruta values kĩrĩa tũhimicaga no grade ndĩrenda ũgĩe na grade A. Na mũgambo ũmwe maugĩte he bata wabici-inĩ gũkoragwo na mũtarani wa gũtara andũ kaingĩ nĩguo kũmahũthĩria mũrigo wa meciria ũtanatuĩka mũrimũ. Cukuru ciothe ikorwo na mũndũ ũmwe ũthomeire wĩra wa ũtarani. Wathiĩ ministry-inĩ turoga nao makona kĩtu ĩtaga employee assistance program, kũrĩa andũ arĩa marateithio ũhoro wa meciria nĩ ũndũ wa stress. Mũingĩ ũrĩtie kwaga gũthinĩkania ahũthĩri a ndawa na njohi cia kulevya, no ĩndĩ manyitane moko kũmateithia. Thĩinĩ wa society nĩ atuĩka rĩngĩ stigmatized kana kũlabel ta mũnyui wa njohi. Andũ mamenye atĩ ũyũ ũkoragwo wĩ mũrimũ, nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhona. Tũtige gũstigmatize kana kũraumwo andũ aya maranyua njohi na maranyua kĩrĩa, tuone nĩ andũ arwaru na mũndũ mũrwaru rĩ atwaragwo thibitarĩ. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia ndũgũgio mwena wa Nyahururu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.